Kameme TV. Mwihoko wakwa ni ati withayo wi haria hothe uratwamukira na igatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro ani maingi gukorwo ngikumenyithia ica ikuhe maria andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ya tukinyite hau na kitwambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuharirie mutamburuko-ini. Days are gone when officers were hounded, judges, judicial officers were hounded out of office through name calling and naming. Mushirithania munene Kameme kuria ashirithania matikenyenyo ni miario ya president na atongoria angi ya gukuruhania ruhonge ruru na ungumania, akiuga miario ino ni ya kunyarana na kuhuthia magoti. Rais wa Kenya hayuko juu ya sheria. Aliwekwa pale na katiba ya Kenya na analazimishwa na hiyo katiba kuifuata. Kiama kia mawakiri kuria ruhonge rwa magoti rutigetikira guthingithio ni mikana iria ikoretwo ikirutirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto agikuruhania ruhonge ruru na ungumania na kuhuthika hari kuhotomia tabarira cia thirikari. Andũ ana kuma itura ria kia mugumo gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga guthii na mbere na kuhonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni hiti magitua macani migunda-ini yao. Na family imwe kuma itura-ini ria Utheru kuhoya thirikari gukinyira kihoto kia mwana wao uria wirikanite kuhurwo bara ginyagia agikua agikuirwo gukorwo ekuruhanitie na wishi wa waya ya kuiriga mucini wa afitha wa borithi wa tene. Negatho ringi ni undu wa unyitaniri waku mutori witu na ndire ya ciko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege. Na riu tukiambiriria mucirithania munene Kameme ni oritie acirithania othe na maabitha a magoti kwaga kwenyenyo ni maria ni miario o yothe ya gukirira ruhonge ruru. Riu akiuga miario ya kumenereria ruhonge rwa ucirithania iria ikoretwo igitongorio ni President William Ruto na atongoria angi ni ya kunyarara na kuhuthia ruhonge ruru. Kuringana na Kameme gutire wira o wothe president kana mundu o wothe ungi arutite wa gukuruhania jaji kana maabitha a ruhonge ruru na ungumania. Mwandiki witu Batero wa Mwangi niwe uratuhingurira na ripoti ino. Family decisively with corruption in the judiciary. I mean it, and we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Ni mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio ni President William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. Na wakicheza tutapita na wao. Kuria makoretwo magiukirira ruhonge rwa ucirithania na kurukuruhania na ungumania, kuria ruhonge ruru rukoretwo rugikuruhanio na matua ma kurugamia tabarĩra cia thirikari ta waki wa nyumba cia raithi hamwe na ungania wa kĩgĩna kĩerũ kĩa ũrigitani. Hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya